Ni riu kwaya no mate guikara thi moke o spirit ne ya rwimbo moke magose Ngai na rwimbo and then tulie church warden nigetha oke atwire karibu ni kwaya. And all them they toro yen yondo to Iwangai.
you. Mwathani agocwo. Happy New Year. Nĩ ngũhoya aciari arĩa moka mathaa maya, ciana gĩthomo gĩa ciana nĩ kĩrathiĩ na mbere gĩa Sunday school, arĩa moka mathaa maya nĩ twathondekire kũndũ ciana ithomaga rĩrĩa aciari moka, koguo nĩ ngũhoya gũkorwo kwĩna mwana wakinya mũciari wakinya thaa ici na moka na ciana ciake amatware kũrĩa gwĩ Sunday school. Kĩrega mwaka mwerũ handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nyenjĩrie na maitũ witũ nyina wa bita harĩa na former chairman wa kanitha Jagas, karibuni. Hena na mũgeni ũkũ na mũgeni tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũgame na igũrũ tũmũriku. Kwĩ mũndũ tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ kana mũndũ tũcerĩgĩte gũthoma nake? Mũirĩtu ũyũ nĩ wa gwitũ Ndumberi, na tondũ aikarĩte atoĩ gũka gũkũ reke ndĩmũhe atũgeithie. Njeri ũka ũtũgeithĩria haha, karibu. On behalf of ageni kwaya, njeri atũgeithia na inyuĩ mũtwarithie rwĩmbo rwa gũkaribisha ageni. Good morning church. Murega kanitha. Kama rĩtwa njĩtagwo Milka wa Mbũi. Njĩtagwo Milka wa Mbũi wa Ndũng'ũ. Na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũka gũthoma na inyuĩ kana gũthomaga na inyuĩ. It is a new year resolution. Ndĩrenda kũingĩra kanitha ũyũ gũkorwo ndĩ mũcirika wa gũkũ. Maitũ ĩ haha nake. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Sara Waithĩra wa Chege na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyina niĩ ndoka gũthoma na inyuĩ ũmũthĩ. Ndarehwo nĩ mũirĩtu wakwa ĩ haha akĩnjĩra njũke nyone kũrĩa athomaga na Mwathani agocwo. Ũcio wothe ũrathirire niĩ ndĩraragĩria slogan yakwa ĩrarĩ atĩ mũndũ ũkundanagia tũmaĩ nĩekaga atĩa? Nĩakundagio. Ĩyo nĩ thimo 11:21b. No mwaka ndĩra Ngai andeithie atĩ maũndũ mothe njugaga nĩ opportunity. Ndahũrĩrwo thimũ atĩ Mwangi nĩaingatwo thukuru ngaiga opportunity. Thirikari ongerera maguta ngaiga nĩgetha tũhote gũtwarana na mũtũrĩre na Ngai nĩ njũĩ nĩekũndeithia. Thank you so much. Ona kunyita andũ ũgeni no opportunity. Tũrie ithe wa Njeri na ihenya, okay, ndagĩka ĩmwe. Ũmũthĩ twĩna maũndũ merĩ kana matatũ tũgwĩka na tũtigũcererwo, na tũrie Mr. and Mrs. Ngugi makorwo makĩharĩria nĩ ũndũ wa Thanksgiving. Ithe wa Njeri. Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wakwa, na njĩkĩte maũndũ mega na magoro. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ hamwe na mwaka mwerũ, nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mekwendete gũkĩra no matinawona Mwathani. Mwathani arogocwo. Mbere nĩ gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho na athuri a kanitha na aciriki a kanitha wa Kĩũriba, nĩ tondũ ndarĩ na igongona rĩa mwana wakwa na nĩ rĩakinyanĩire wega. Mwathani arogocwo. Mwamũkĩre ngatho cia andũ a mũciĩ
na cia bamĩrĩ yakwa nĩ tondũ ũrĩa mwanyitĩrĩire na njĩra nene mũno, itarĩ mũndũ gũtigana thutha, ona mahoya manyu marĩa mwatũmire nĩgetha nduĩke wa ũndũ ũcio wa gũkinyanĩra, nĩ njoketie ngatho. Ngatho icio ingĩ nĩ cia kanitha wakwa wa mũciĩ, mũtungatĩri Peter Kariũki, nake nĩ aranjĩrire ndĩmũgeithie na nĩ akenire mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gũka kũnyitĩrĩra ũhoro ũcio, na makiuga ona ihinda rĩa kinya twabanga na mũtungatĩri nĩ megũka gũkũ mathome na inyuĩ mũthenya ũmwe. Mwathani arogocwo. Na mũirĩtu ũcio wakwa nĩ akenire mũno tondũ nĩ acokire o hĩndĩ ĩyo twainũka mathaa ma hwaĩ-inĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũcokerie mũtungatĩri ũcio wa kanitha waku special thanks, ngatho cia mwanya nĩ tondũ nĩ onanirie ũndũ mũnene ona ũrĩa mateciragia kana hihi no gũthiĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Rĩu koguo nĩ onani ndiũ ndingĩhota kũmwĩra, no Ngai wa muoyo nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na magoro, na Ngai mothe amũrathime. Thank you mũno Francis. Ngai agĩkũrathimia nawe. Tũrie Mr. and Mrs. Ngugi moke na ithuothe twĩharĩrie o ũrĩa tũcokagia ngatho twĩ ta family ya St. Peter's River nĩgetha tũcokie ngatho. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, Mwathani, nĩndagũtĩĩa, ndakwĩinamĩrĩra tondũ ndamugeithia kanitha muriega. Happy New Year. Ithuĩ twarũgama haha nĩ family yakwa, Mr. and Mrs. Robert Ngugi, my wife Jane Jerry, my firstborn Ryan Ngugi, and my secondborn Regan Ngugi. Ũmũthĩ twĩna maũndũ ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbere kanitha ũrĩa matũsupportete the whole of last year. Tũrarĩ na maũndũ maratũtindĩkĩte mũno last year na no maragĩthirire. We lost 2 parents last year in similar circumstances, marwarĩte mũrimũ similar na matinatigana mũno, maybe 6 or 7 months marathiĩ mabuatanĩte. At the same time no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa twahetwo nao. My dad nĩ akinyĩtie 70, our mom nĩ akinyĩtie 60, so mĩaka ĩyo yarĩ o mĩega na ithuĩ. Again tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ Regan nĩ arekire kĩgeranio gĩake gĩa class 8 last year and he performed very well, na nĩ agũthiĩ high school kwambĩrĩria maybe next week. So we have a lot to thank God for, na kumwĩra nĩ thengiũ mũno kanitha nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũtũhete last year. Asanteni sana. Mũtungatĩri ndarĩ andiganĩria ona ndaga gũka kanitha no ahũragĩra thimũ, no nĩ ndamwĩrire nĩkĩĩ gĩatũmĩte nduĩke disappointed na gũka kanitha, tondũ maũndũ mau nĩ mandindĩkĩte mũno na ngĩona ta Ngai andiganĩirie hanini, nĩkĩo ndambire kũmũtiganĩria onake. Asante. Thank you so much. So we thank God and today maru haha nĩgetha tũhoe. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matioe
twagucokeria ngatho twagutea muno muno nĩ tondũ we wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngũgĩ na mũtumia wake na ciana ciao ona andũ a bamĩrĩ yao Mwathani marĩ nduma-inĩ nene mũno, Ngai no wagereire nduma-inĩ ĩyo, Ngai no kĩmarehera ũtheri. Kũgatha mũno Mwathani Ngai tondũ aya Mwathani Ngai ona magereire maũndũ macio Mwathani mahana o tawe, no rĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ ithuĩ Mwathani tũrĩ makĩria ya ahotani. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmaringia na kũmakĩria mathĩna-inĩ mau mothe, mĩkuru-inĩ ĩyo Mwathani, hĩndĩ ya ndwari kwarĩ kũritũ mũno ya aciari ao, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Ngai wahurukirie aciari ao kwarĩ kũritũ mũno. But Heavenly Father, we are here to give thanks to you, for God you never left them. No ahingirie kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa kiugaga you will never leave us, you will never forsake us. Rĩu Mwathani tondũ nĩ monete wega waku na ũtugi waku, Ngai nĩ magĩũka nĩgetha magũcokerie ngatho tondũ tiga nĩwe Mwathani wokire, tiga nĩwe Mwathani wamaheire hinya, tiga nĩwe Mwathani wamatũmĩire ndungata ciaku, tiga nĩwe Mwathani wamaneire kĩande gĩaku metiranie nakĩo, tiga nĩwe Ngai warũgamire hamwe nao, Ngai nĩ mangĩahotirwo. Mũkĩra ngatho ciao Mwathani, amũkĩra riri na gĩtĩo iria Mwathani makũnengera, na tondũ Mwathani ũrerire bamĩrĩ ĩno atĩ Ngai nĩ ũkũrehe chapter ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, chapter njega Ngai, chapter ya irathimo, chapter ya mĩrango kũhingũka, chapter ya maũndũ mao kwagĩra, chapter ya restoration. Ngai nĩ magĩgwetereire tondũ we ndũngiuga ũndũ Ngai na wage kũhingia. Marathime Ngai na mwanake ũyũ wao agĩthiĩ na mbere na cukuru, ona othe Mwathani ta bamĩrĩ magĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ wa 2024. How I pray, Heavenly Father, that your blessings, that your victory, that your favor, that your breakthroughs will always locate them. We receive their thanksgiving and receive this, their sacrifice this morning. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thaburi ya 121 nĩngũtira maitho ndorereirie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũgũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwaku gũtirũke, ũcio mũmenyereri waku ndarĩ hingo angĩcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli rĩ ndarĩ hingo angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe mũkũmenyereri, Jehova rĩ nĩ kĩgunyi harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa, kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩ kũrigagĩrĩria, muoyo waku nĩ arĩ ũmenyagĩrĩra. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩ kũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Na rĩu Mwathani Ngai rathima andũ aya, Ngũgĩ na bamĩrĩ yake, aya me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe, moka gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o. Rĩu Mwathani makĩerũhia wĩheani waku wao kũrĩ we Ngai, ndahoya ũmamũkĩre, ndahoya Mwathani ũmaamũre na ũmahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe Mwathani, Ngũgĩ na bamĩrĩ, kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire, Mwathani bamĩrĩ ĩno ĩgocithagie rĩtwa rĩaku itheru. Ngĩkorwo na ũru Mwathani mathondekeirwo nĩ ngoma, ngĩkorwo na mũtĩ wa mbara wambararĩte Mwathani Ngai, ndũkanareke Mwathani ũgacĩre. Ũngĩkorwo na thũ Mwathani yerekeire bamĩrĩ ĩno kana mawĩra ma moko mao kana maũndũ mao, I now declare that you shall scatter the enemy in 7 directions. Marathime Ngai, kũrĩa matarakomaga hĩndĩ ĩyo mararĩ na ndwari, Ngai rĩu marokoma. Kũrĩa Mwathani Ngai matanatheka, reke mwaka ũyũ Mwathani ũmahe itũmi na irathimo cia gũtũma matheke. Mbeca iria Mwathani marahũthĩrire na thibitarĩ na ndawa, rĩu mahe mbeca Mwathani cia gwĩka development, cia gwĩka maũndũ mao Mwathani nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. Lord, may you give them a new chapter, a chapter of blessings and a chapter of goodness in their lives and their families. Bless them, God, in their going and their coming. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Twasema asante, twasema asante, twasema
ngatho na family no uria twikaga tukiina rwimbo hindi ria Israeli rwimbo ruu hindi ria Israeli manyititwo uguo ruthiaga turugame ithuothe cokie ngatho hamwe na family ya Robert na makirathimwo na ithuĩ no tukurathimwo njiguna Hindi ria Israeli manyitĩtwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmoinĩra twĩ ngombo atĩ nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũnauma tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimo wĩma kaĩ matigo marugamite nigetha matuhe nyimbo turia andu aria mena ngatho cia mwaka mweru the thanksgiving that we give every Sunday kwaya makigoca Ngai na rwimbo twi hamwe nao tuikarite thi makorwo magiuka ngatho ni hindi ya ngatho karibuni wapendwa Tarora irathimo wone uria Ngai ekĩte wone gucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku maria tuonete thiini wa miturire itu thengio Ngai ni tondu wa kureka tuone Sunday no ya mbere ya mwaka wa 2024 na no kuraha turaraha ngoro-ini citu mawiko maku Ngai na maria mothe tuonete ni turakwihokera maundu maingi muno Ngai no riu tukite nigetha tukwire ni wega ni undu wa maria wikite na maria ogwika naya Ngai ni moka nigetha makwire ni ngatho na kuhitukira mbeca ciao Ngai nditwaye kuhoya uciamukire na wamukire igongona riri na ritikirike mbere-ini yaku rora ngoro ciao Ngai no ndu wa kwenda gwaku umarathimire giko giki
ureke kuria guothe marithiaga gukarathimagwo na wira wa moko mao marathimire kuhunduka na gucoka kwao Ngai ukamarathimira na ureke maria mothe Ngai mariciragia gwika makagacira twakimarathimithia o na nyumba ciao na aria matuaino nao na ureke Ngai mathi na mbere Ngai na utungatira na indo ciao na uria wothe Ngai magukuhoya wigie mwaka uyu rokimaigua ni tondu wa ngatho ici macokia na twaheo guo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu amen. Mawira mamako ni urathimite kayari yawe na twake makobe maito no kuyuri kayari yawe na twake tuonete korona miri kayari yawe na twake zarora yathimo one aria megukite na gicunji gia 10 riu ni ihinda rianyu tugithie na mbere na kuina ikaraga ukenete we ukenete ikaraga ukenete ni undu wa mwathani ikaraga ukenete we ukenete ikaraga ukenete ni undu wa mwathani mwathani Ngai arakwira wikarage ukenete nikiaga kwira ringi wikarage ukenete ikaraga ukenete we ukenete ikaraga ukenete ni undu wa mwathani ikaraga ukenete we ukenete ikaraga ukenete ni undu wa mwathani. orege Ngai nitukwenda kurehe ndogo ici citu moko-ini maku thengio Ngai tondu we niwe wathanite kiria giothe watuhe gicunji gia 10 tukarehe nyumba-ini yaku thengio Ngai ni tondu aya mathikire kiugo giaku na ni thengio ni tondu kiugo giaku ni kiugite aya Ngai ni ukumaninira memenyi na mihuko yao ndirigiaga marima thengio Ngai ni tondu ni ukumarathima na ni ukurathima mahiu mao ni ukurathima migunda yao ni ukurathima wira uria marutaga Ngai ni ukurathima biashara ciao nawe Ngai ni ukumonekera maundu-ini maria Ngai marikaga oro muthenya thengio Ngai ni tondu wa icio ciatigara magithie gucihuthira ni tondu wa mabataro mao ndahoya ugi waku na ndahoya Ngai multiply Ngai indo iria menacio nigetha Ngai monage cia utungatira kimarathime Ngai nawe Ngai tondu ndwiyugithagia kimarathime nginya mage gwa kuiga irathimo icio mahingurire dirisha ciaku cia iguru na uria wothe Ngai mediriirie mwaka uyu mahingirie na twamahoera uguo kirathimo giaku kiria gitauma guthutha ni kieha thiini wa ritwa ria Ngai ithe ria Muriu na ria Roho Mutheru. Thengio Ngai ni thayo na wendo waku thengio Ngai ni tha ciaku nyingi ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku thengio Ngai irĩ kĩndũ na kĩngĩhota gũkũhe tondũ nĩngegetio nĩ wega waku nĩnyiĩte mathi-inĩ makwa mararĩa ũnenehie matũũra tũgĩtha. Murega kanitha. God is good and all the time. Nidamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa tũgĩkorwo nao marĩ ageni njĩtagwo Ann Wakeci wa Maingĩ na Mũngai na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhe mwaka ũyũ ĩno nĩyo Sunday itũ ya mbere mwaka ũyũ wa 2024 na Ngai nĩ agĩtũrehete nyũmba-inĩ yake tuikare tũrĩ akenu na tuthiĩ na mbere na kũmũgoca mũhothi wa Sunday wahanaga ta ũũ Sunday school 3,000 na 45 45 mũhothi wa service ya mbere 7,500 tithe ya service ya mbere 9,300
Muhothi wa kwiyendera wa second service ngiri mĩrongo ĩrĩ na 50. That's giving ya gĩthomo gĩa kerĩ ngiri 14,700. Tithe ya service ĩno ya Gĩkũyũ ngiri 5,970. Pillar ngiri 9,900. Special thanksgiving ngiri 42,910. Mũthenya wa Monday first nĩtuokire twarĩ na service ngiri 8,705 na ciothe igoka ngiri 120 na 955 120,955. Fellowship ya atumia ĩrĩa ĩkoragwo kuo mũthenya wa Wednesday nĩ yambĩrĩirie last week na ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday ta mũtugo kumagia thinacara na nuthu nginyagia thaa 1:30 ya rũcinĩ na kumagia thaa 3 nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Na senior citizens acio nĩ andũ arĩa mena mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ, onayo fellowship yao kana gĩthomo kĩao nĩ kĩracokire kuma thaa 4:30 nginya thaa 5:30 cia rũcinĩ. Men Connect kana fellowship ya athuri onayo nĩ cokete ĩkoragwo kuo first Thursday of the month kumagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Shift service nayo nĩ mũthenya wa wetatũ Wednesday kumagia thinacara ya hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Sunday ya kerĩ o mweri nĩyo twĩtaga tithing Sunday, nĩyo tũrehaga tithe citũ onakorwo no tũrehaga thikũ ici ingĩ, no ĩyo nĩyo official ya kanitha ũyũ witũ. Nayo Heart of Mercy kana ikũmbĩ rĩa Ngai tũkoragwo narĩo the third Sunday of the month, tũkĩririkana gũthiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũteithia community itũ through the Heart of Mercy mũhothi ũcio. Twĩna kĩeha tũkĩanĩrĩra gĩkuũ gĩa ciana igĩrĩ cia Sunday school, Alvin Mwangi and Bravon Gero, arĩa mahurũkire na njĩra ya kũgwa damu harĩa Gĩtamaiyũ mũthenya wa Friday. Nĩ ciana citũ cia Sunday school na nĩ kĩeha kĩnene. Ciana icio ngona ciabatithĩtio mweri 25 if I'm not wrong. Koguo nĩ ciana citũ gũkũ kanitha-inĩ, tũhoere family ĩyo na ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ mahoya kuo twarĩkia service na twĩtĩkĩre ithuothe tũthiĩ tũkarũgame na family ĩyo kũrĩa Gĩtamaiyũ nĩgetha tũnyitanĩre o ta ũrĩa tũnyitanagĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nayo committee ya Mothers Union nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ Charity Faith, mwĩtĩkĩre gũtigwo hanini thutha wa service, he maũndũ arenda mwarĩrĩrie. Kĩama gĩa kanitha nĩkĩo twĩtaga PCC nĩ tũgakorwo na year planner kana mũcemanio wa kũmenya ũrĩa mwaka ũyũ gũikara Saturday ya mweri 13 kumagia thaa 2 cia rũcinĩ. Athuri a kanitha twĩtĩkĩre gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na twĩthagathage kũringana na maũndũ marĩa twĩkaga harĩa mũndũ ahetwo wĩra nĩgetha mũcemanio ũcio ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Nĩ tũkoragwo na gĩkundi gĩtagwo the intercessors kana arĩa mahoyaga, arĩa marũgamĩte na kanitha ũyũ thĩinĩ wa mahoya individually na hamwe, na nĩ mokaga gũkũ kanitha-inĩ o Friday ĩrĩa twĩtaga hour of power. O Friday rũcinĩ 6 to 7:30 nĩ mokaga gũkũ kanitha-inĩ o kũhoya tu na kũrũgama na kanitha ũyũ. Rĩu nĩ monete atĩ hena program mathondekete ĩretwo the upper room gathering, na gĩkundi kĩu nĩ gĩgũkorwo na mahoya ma thikũ 21 days kwambĩrĩria rũciũ kumagia thinacara nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ marĩũkaga gũkũ kanitha-inĩ kũhoya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, nayo mũthenya wa Friday magoka 6 to 7:30 in the morning o ũrĩa mamenyerete. Saturday again moke 6 to 7 hwaĩ-inĩ, tũcoke tũthiĩ ũguo Monday ĩrĩa ĩngĩ o kinya mweri 28. Koguo nĩ Monday to Thursday 6 to 7, Friday 6 to 7:30 in the morning o kinya mweri 28. Agĩkorwo ndũrĩ wa gĩkundi kĩu na no wende kũjoini na kũrũgama na andũ acio mahoyagĩra kanitha ũyũ na community, ndũhingĩrĩirio, ũgoka gũkũ kanitha-inĩ rũciũ
kuma thinacara kinya thaa ĩmwe gũcokeria Ngai ngatho ona kũhera mehia maitũ nĩgetha tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ twambĩrĩrie na Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ mũno Ann. Na ndaririkana ũrĩa ngwendaga kuga andũ arĩa mahoyaga tondũ nĩ twerwo ũhoro wa mahoya na ithuothe nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno na mahoya mau tũrameta the upper room gathering tondũ itũũra rĩrĩ ritũ na nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũikarĩte itũũra rĩrĩ ritũ mũno rĩna attack ya ciana rĩna attack ya ciana and the devil is very aware we are raising a generation and he is fighting the generation na nĩ ngwenda kũmwĩra aciari inyuothe mwĩtĩkĩre tũhoe Ngai ngĩroraga pattern na nĩ ndĩmũrutĩte ũhoro wa pattern ũngĩkona kaũndũ kahanĩka rĩa mbere akahanĩka rĩa kerĩ akahanĩka rĩa gatatũ wĩ mũndũ wa Ngai na wagĩrĩire kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno na mahoya-inĩ mau ma thikũ 21 wĩra ũmwe tũgũkorwo tũgĩthũkangia nĩ wĩra wa ngoma na wĩra ũngĩ tũgũkorwo tũgĩthũkangia na nĩ wega kũmwĩra ũguo ta mũtungatĩri nĩ andũ arĩa metukanagia tondũ itũũra rĩrĩ ritũ again rĩna andũ metukanagia and so I'm calling all of you mũke tũthũkangie wĩra ũcio wa ngoma icio nĩ ciana cia gatatũ na cirakoretwo ciambia gũka Sunday school ona tibatithie Ann ciabatithirio no rĩu nĩwona rĩu ningĩ na maraikarire mĩeri 2 mũciĩ rĩrĩa marakuhĩrĩria gũthiĩ cukuru Saitani akahiũka. We have to bring down the work of the devil. Amen. Tũthũkangie wĩra wao na arĩa mangĩkorwo marutaga magongona na metukanagia na nĩ njũĩ ũhoro ndũgũkenia Saitani na nĩ njũĩ nĩ ngũgĩa na attacks nyingĩ mũno no mamenye matingĩthiĩ na mbere ũguo tondũ tũtingĩtĩkĩra itũũra tũthũkĩrio ciana na tũninĩrwo generation. But having said that, aciari nĩ wĩra witũ to take responsibility. Nona thirikari na andũ arĩa maraka tarĩu kũu ndĩraiguire nĩ kũrakwo it's their duty to take responsibility. Ũngĩenja irima hinga irima rĩaku angĩkorwo he handũ ũrenjete mũtaro thondeka mũtaro ũcio no mũinũke mũĩ wĩra wa ngoma no mũhaka twĩke atĩa tũthũkangie tondũ no nginya nĩkĩo Ngai atũrehire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩgetha twĩrigĩre itũũra rĩrĩ na no ũgũthira nĩ njũĩ Saitani ti mũkenu no wĩra wa ngoma no mũhaka ũthire thĩinĩ wa itũũra. And so I'm calling all of you nĩgetha hĩndĩ ĩyo twauga the upper room gathering na mahoya mau marĩkoragwo o mũthenya kuma thinacara hwaĩ-inĩ ithaa rĩmwe nginya thaa ĩmwe ũkamahoya katũhoe Ngai hoyagĩra ciana ciaku mũciari rutaga igongona nĩ ũndũ warĩo. We are surrounded by accidents nĩ Ngai ũtũgitagĩra no ndarĩkia kuga ũguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ciana icio tondũ nĩ kũrathire ũguo kũrathire ti kuga Ngai ndagitagĩra tondũ ona ũmũthĩ no Ngai wĩkĩte atĩa ũtũgitĩrĩte ti kuga Ngai ndarĩ na hinya ti kuga Ngai ndoĩ ti kuga Ngai ndahonanagia Ngai arĩ ona hinya Ngai no mwega no wĩra wa Saitani na Saitani nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. But again we have to rise no nginya tũkĩre tũhoe thũkangie wĩra wothe wa ngoma na magongona marĩa mothe mangĩkorwo marutĩtwo ma kũnyarira ciana citũ tũmathũkangie na tũmaharaganie na tũmathũkangie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Praise be to God. Koguo hatikagĩe mũndũ ũgwĩtigĩra hatikagĩe mũndũ ũkũmaka Ngai arĩ ona hinya na Ngai arĩ okuo na Ngai no mwega. Rũgamai rĩu nĩgetha ndĩmũhunjĩrie tũine rwĩmbo nyendete mũno kĩmuonei ũrĩa wekire atĩa watũmire kĩmuonei ũrĩa watũmire. Kai haha nake na irĩtu yakwa tũine rwĩmbo rũmwe tikũina igĩrĩ tũigue kiugo kĩa Ngai. Hũrĩra Jose roho ũguo.
Nego kage bugererio na no yezare ono ikenoge